hari ikereka ritũ rĩa mũico ndakĩrwo rĩu ndagĩtarĩ twakĩrĩ hakuhĩ gũtiriha ũgũtũnyitithanĩria nĩ twauma ikũmbĩ nĩ ovary nĩtũka gũkũ fibroids nĩkĩ cingĩhĩte na ũtũnyitithanĩrie na rĩrĩ kũrĩ ũkatĩa nake mũtumia hihi either ekũrutwo fibroids kana gũthĩnjwo igũthĩnjwo kana kũrutwo uterus kana kũrutithanĩrio hamwe na mũndũ wanyandĩka akanjĩra ũkorwo wĩna thĩna wa uterus wĩ cancerous ekũrutwo uterus na ovary na ovaries zigĩkorwo ciĩ cancerous ũkũrutanĩrio hamwe ovary hamwe na uterus. Yes. Ovary na uterus nĩ ikonainie mũno, nĩ ikuhanĩrĩirie mũno. Kĩmwe kĩngĩnyita cancer nĩ gĩtambagĩria kĩrĩa kĩngĩ. Na njĩra ruti iria irũmagĩrĩrwo nĩ lymph gũtambia cancer cells rĩ nĩ inyitaine. Kwoguo mũndũ angĩkorwo na cancer ya ovary, tũthiaga tũkaruta ovary na tũkaruta nyũngũ yothe, ovary ciothe cierĩ na nyũngũ yothe. Mũndũ angĩkorwo arĩ na cancer ya nyũngũ ya mwana again nĩ gũkorwo etambĩirie mĩkiha-inĩ na ĩgatwara ovary. So again kũringana na ũrĩa ĩikaire tũrutaga nyũngũ yothe na tũkaruta ovary ciothe. Nĩguo kũu tũkageria kũhĩta njĩra ciothe ciria cancer ĩyo ĩngĩkorwo ĩthiĩrĩire. In fact ona tũrutaga kinya tũkaruta the upper third ya harĩa mũthuri aingĩraga mũtumia na hau kĩanda. Nĩguo tũrute tũkorwo nĩ twakinyĩra tũrageria gũkinyĩra kũrĩa guothe ĩngorwo ĩtambĩire. Kwoguo tũrutaga upper third of the vagina tũkaruta the whole uterus yothe na ovary ciothe cikauma nja. Mũndũ angĩkorwo na either ya nyũngũ kana na ya ovary. But fibroids ti cancer. Fibroids nĩ ũimbagwo nĩ nyũngũ, especially nyũngũ iria itahotete gũciara ciana. Gwĩciria nĩ kwĩrĩhĩria ciĩrĩhagĩria igatura ciana ciacio. Mũndũ angĩcererwo nĩ gũkua mwana rĩu akagĩa indo icio ciĩtagwo fibroids. Na fortunately andũ black nĩo mabatiĩ gũciara tondũ fibroids cikoragwo kũrĩ andũ atumia airũ citikoragwo gwa thũngũ. Ũguo nĩ ithuĩ twabatiĩ gũciara biũ. Arĩa ngugaga kuma mĩaka 18 o mĩaka 2 mũndũ agaciara mwana na mũtingĩtũngana na fibroid hĩndĩ ĩyo. No mũrĩ gũtũngana na fibroid kũringana na ũrĩa ĩigana no tũhote kũruta fibroid tũtige nyũngũ hau. Mũmĩrutagĩra nako no gwatũra ka mũkũgera njĩra ĩrĩkũ? Kũrĩ maũndũ merĩ ma kũruta kũringana na ũrĩa gaikaire. No watũrenda kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩnene biũ ũgũtemera nda harĩa gĩkinyagia ũritũ wa mwana. Na kiro igĩrĩ nĩ ikinyagio ũguo. Nyũngũ ĩngĩkorwo na fibroid nyingĩ biũ nĩ igũkinyia. Ona fibroid kĩo gĩethe we nĩ gĩgũkinyia kiro. Kiro ĩmwe? Nĩ gĩgũkorwo tondũ unfortunately atumia aitũ fibroid itirĩ ruo. So tiga no kũimba mũndũ eciragio ũrĩ ona ũimbĩte onda gũtirĩ ũndũ ũngĩ igwĩkaga. No nĩ ikinyaga handũ rĩngĩ igarehe bleeding nyingĩ kana ikarehe gũkomera kidney. Rĩu hau no nginya tũcirute biũ. No rĩrĩa rĩngĩ cirakũra citirĩ ruo na itikwĩraga nĩ ndĩroka. So icio tondũ ti cancer icio no tũrute cioike na tũtige nyũngũ kũu na tũtige ovary icio kũu. No nacio mũtumia ndabatiĩ gũikara na fibroids kinya agakũra tondũ rĩrĩa arĩ young arona periods hĩndĩ ĩyo citituĩkaga cancer. No mũndũ angĩkorwo na fibroid kĩingĩ kĩnene akinye menopause rĩu chance yakĩo gĩtuĩke cancer nĩ yongererekaga mũno. So nĩ twĩraga andũ ndũgakĩre menopause na fibroid kĩnene mũno. Ũrutwo. Yes. Nĩ ihutaine na HPV? Cancer ya uterus, cancer ya ovary? HPV nĩ infection nĩyo ĩhutagia cervix, ĩkahutia oro. Tũheo ya oro. Oro rĩu nĩ ũndũ wa ĩroraga andũ kũraga andũ 380 andũ 3551. Reke tuge ona hatarĩ HPV mũndũ no agĩe oral cancer. Tikuga atĩ every oral cancer yarĩho nĩ HPV. No mũndũ angĩkorwo arĩ na HPV rĩu ĩrĩa ĩkosaga cervical cancer. HPV nĩ kĩndũ nĩ virus ĩingĩraga skin ngothi-inĩ
yaingira ngothi-inĩ ĩgatũra hau. Some people nĩ mahotaga kũmĩeheria, no ĩngĩtuĩka nĩ ya gũtũra hau rĩu ĩrĩ cambacabwo kuma mũndũ kinya mũndũ. Rĩu ndeto ici njerũ ciũkĩte cia kũ have sex rĩ ciĩna maũndũ maingĩ, tondũ rĩmwe nĩ gũkũ have oral sex kanua, rĩmwe nĩ gũkũingĩrwo na njĩra ya kĩoro. So HPV ĩngĩringa kanua kana ĩringe njĩra ya kĩoro, nĩ hotaga o ta ũrĩa gwĩka cervix nĩ hotaga kũrehe cancer ya indo icio. Nĩ irehaga penile cancer, ĩkarehe oral cancer, ĩkarehe cancer ya njĩra ya kĩoro, na ĩrĩa njũru mũno nĩ ya cervix, tondũ ĩyo nĩyo ĩkĩninaga andũ aingĩ mũno. No HPV ĩyo, no HPV tiyo ĩrehaga cancer ya nyũngũ ya mwana. HPV ĩrehaga cancer ya mũromo wa nyũngũ ya mwana. Na ũgire kwĩ handũ cancer ya he handũ hetagwo transformation zone. Hau nĩho HPV ĩngĩingĩra, hau nĩho ĩtũre ho, rĩu hau nĩho ĩcenjagia. Mũtumia angĩũka no wone hena thĩna hau ĩra transformera? Ndũkwenda gũgakinya kuona hena thĩna, ũkwenda kũrora mbere rĩrĩa hatarĩ na thĩna, tondũ microscopically no wĩrwo hena thĩna. No ũngĩrora na maitho rĩ ũgakinya kuona na maitho atĩ hena thĩna, ũcio nĩ thĩna mũnene. So mũtumia akwenda agoka mbere atarĩ na thĩna, ndarĩ na thĩna ona ũrĩkũ, agoka rĩmwe mwaka tũkarora na hau cervix-inĩ, tũkahutia hau transformation zone, tũgatũma cells icio laboratory, akerwo ndarĩ na thĩna kana arĩ na thĩna. Tondũ ĩyo ya cervix nĩ njugaga kaingĩ ndĩambagĩrĩria ta cancer, yambagĩrĩria changes irakwĩra nĩ ndĩratuĩka cancer, na no ikare mĩaka ta 10 kana mĩaka 20 itarĩ yatuĩka cancer ya ma, no nĩ irakwĩra nĩ ndĩrathiĩ ngĩcenjagia ngĩtuĩka cancer. Kwĩna vaccine, tondũ ona tũgĩthiĩ gũtiriha vaccine ĩno tũraiguaga kwĩna atungatĩri marauga ati njega. Vaccine nĩ njega, vaccine nĩ njega mũno. Maruta wĩra wa kũhunjia? Ĩĩ nĩ mahunjia. Matige gũtũtanga gũkũ. Vaccine ĩyo ĩkuo available nĩ ambia cigana? Vaccine ĩrĩ kuo gũkũ Kenya, ndiwe gwa thirikari kĩrĩa ĩraheanwo nakĩo. Onako no private? No private rĩ, ũngĩkorwo mũndũ ndakinyĩtie mĩaka 15 rĩ, athecagwo cindano 2, o ĩmwe nĩ 8,000. Angĩkorwo nĩ arũgĩte gũthecwo rĩmwe kana rĩmwe arabu mĩeri 6 thutha ũcio. Angĩkorwo nĩ aninĩte mĩaka 15 rĩ, tondũ wa cell immunity, tondũ ũrĩa mwĩrĩ ũhotaga kuoya immunity rĩ, nĩguo agũthecwo maita 3. Okay. O 8,000. Yes. Ya mũndũ ena mĩaka ũtarakinya mũndũ akinya menopause nĩ agũthecwo? Kũrathecwo andũ marakinya mĩaka 45. No gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa cancer. Na reke hasten kuadi atĩ gũthecwo kũvaccinatwo ti kuga ndũkũgĩa cancer. Nĩ kuga atĩ nĩ wagitĩrwo cancer kiasi ya ĩrĩa ĩkosagwo nĩ HPV 16 na HPV 18 traits icio, na kũrĩ nyingĩ. Ũguo ona gĩcunjĩ gĩa 70% kana? Ĩĩ, gĩcunjĩ gĩa 70% nĩ kĩega. Ĩĩ, nĩ sorted. Kwoguo vaccine nĩ njega. No ti kuga nĩyo final answer. Actually final answer ingĩũrio kana to vaccinate only kana to screen only, ingiuga to screen only. Tondũ screening nĩ kũnyita tene. Na iria cia vaccine rĩ onacio no igie cancer. Kwoguo mũndũ ndakathecithie mwana matuĩka sexually active atuĩke atĩ rĩu ecirie. Na kuga mwana nĩ athecwo ti kuga atĩ nĩ twamwĩra atuĩke sexually active. Ũguo tiguo tirũtha tũramũhe. Atinde agĩtũha. Ĩĩ, nĩ kũmũgitĩra atĩ rĩrĩa angĩgatũngana nayo o rĩrĩa yothe nĩ agatuĩka protected. Na tũtirahunjia atĩ andũ twamahe nĩ tũkũmahe rũtha rwa gũthiĩ. Ndawa cia kũbanga ũciari nĩ irehaga breast cancer? Itirehaga, no nĩ iteithagia gũkũria narua. Kwoguo mũndũ wothe atanaheo athiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ambe arore atĩ ndarĩ na first of all family history, gũtigakorwo kũrĩ andũ ao marĩ breast cancer kana na ndagakorwo na makindi. Okay. Ndagĩtarĩ, rĩu tutanagĩtiriha biũ, mũrwaru wothe tarĩu arindi nĩoka gwaku, agĩrĩire gwĩka atĩa? Hihi wakinya thibitari, tondũ harĩ maũndũ maya mothe tũiga
nĩ tũrĩthiaga kũrorwo woka either kana cancer kana mũrimũ ũrĩkũ rĩ ndathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ batiĩ kũmenya kĩ wakinya harĩa tũkinyire rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo first of all tũgĩka mathugumo mathugumo nĩ matwĩraga kana higo ciaku nĩ irabuta wega kana hihi wĩna infection wĩna cancer ta ya bladder kidney nĩ ũndũ wa thakame mathugumo-inĩ kana wĩna cukari actually na cases imwe cia cukari inyitagĩrwo through kuona cukari mathugumo-inĩ nĩ acokaga tũkaruta nyamũ ĩtagwo full hemogram kana complete blood count especially ciana iria ũkũragia ũhoro wa leukemia ũngĩruta harĩ kĩrĩa harĩ full hemogram no ũnyitĩre mũrimũ ũcio tene na leukemia most of them kũhona treatment ĩkoragwo very successful especially mwana angĩnyitwo stage 1 to no ũthiĩ up to about stage 0 harĩa white count iranjia kwambata kana lymphocytes ucoke nĩ aceka cukari na cukari ũgacekwo ũgĩgrafagwo kana nĩ ũrambatĩra nĩ tũcokaga tũgacekwo okorwo nĩ higo okorwo nĩ indo ta ini icekwo mũthuri prostate cancer megũkinya mĩaka 40 acekwo na ĩno nayo yacekwo ikare ĩgĩturakagwo nĩ kana nĩ ĩrongereka PSA especially ĩngĩona igũrũ ũmaheaga option igĩrĩ one no repeat after 6 weeks nĩguo korwo na igĩrĩ kana ithatũ cia gũcompare ĩkorwo no ĩrambata no ĩke nyamũ ĩtagwo prostate ultrasound and biopsy no nĩ harĩa ũikagia ka probe normally nĩ urologist kana interventional radiologist no maikie mathiĩ magadie prostate marute biopsy tũrorwo kana twĩna cancer angĩkorwo ĩna cancer treatment you discuss okorwo ndĩrĩ still continue kũrora PSA o tondũ no ĩgĩthiĩ na mbere na kũhaica na no okorwo ka cancer gaku nĩ kanini mũno koguo harĩa arũmire hatirĩ na cancer so no ĩgĩthiĩ na mbere ĩcokerwo so ekuoya random rĩ nĩ sectionagwo rĩngĩ maita 10 kana 12 akacagũra harĩa to nĩ ahota kũmĩgraph na ultrasound iyo okorwo nĩ atumia pap smear ciĩkwo cervical cancer itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩũraga andũ aitũ especially treatment cia stage 3 4 itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmahe free na kũma-encourage meke ũguo okorwo nĩ breast cancer ũguo tugire okorwo nĩ lung cancer mostly cancer imwe tũtirĩ screening ici nĩ kũmagirĩrĩria na lifestyle kũmacunga cholesterol weight diet maũndũ ta macio thakame no ũrute endless rĩ kĩrĩa itonaga necessary kũruta nĩ kũnyitaga tumor markers imwe iria icegeo nĩ kũ follow up colon cancer iria icegeo nĩ kũ follow up ovarian cancer all you do ũguo ndĩtarĩ auga nĩ ultrasound ya ovary mũndũ unless nĩ ũra suspect kaũndũ let's make this care ona tũgĩtaragĩria andũ aitũ no ngwenderie nyama no korwo ndũrĩ mbeca ndũngĩgũra so reke tũmahe resources na andũ aitũ mũtige kuga thibitari cia thirikari most of them ciĩna facilities ici no ũthiĩ ũcekwo indo ici although it may not be covered at least prices nĩ fairable so nĩ to screen one the earlier the better the earlier the better ndagĩtarĩ hena mũtumia ũratũria kana fibroids nĩ ithiraga thutha wa menopause itithiraga ũrĩa ciĩkaga nĩ kũrũgama cirũgamaga gũkũra no citithiraga igaikara hau no uga atĩ nĩ wega mũndũ agĩkorwo ena cio arutwo mbere ya gũtua maciara there is a kĩgũrĩ size tugaga ũngĩkinyia menopause rĩ wĩna kĩo kĩahota gũcenjia gĩtuĩke cancer no tũrĩ tũnini tũtiĩkaga ũndũ tondũ estrogen hormone ĩrĩa ĩtagwo estrogen mũndũ akinya menopause rĩ nĩ thiraga nĩyo ĩkũragia fibroids biũ no itinyihaga cikaraga hau Oigire kĩga kĩa mũthuri gĩtirĩ maitho twĩrĩgaine haha rĩu rĩ ndagĩtarĩ tũrĩkire kĩrandurumen tũtũrĩgiethera maka atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ E. coli nĩ akiuma na gũkũ kwayo yoka kwa mũtumia atĩ ĩrehaga mathĩna maingĩ mũno E. coli E. coli ĩrĩ gũka na gũkũ mbere kwanza hau mbere harĩ riumĩrĩro rĩa mathugumo na gũtirĩ kĩndũ kĩendete kũingĩra bladder thũngĩ ta E. coli ĩgacoka ĩgoka is a bacteria nĩ bacteria E. coli nĩyo ĩkoragwo kĩoro kĩa everybody koguo no kiume o gĩaku no kĩo kĩrĩ kũraga in fact gĩkĩ gĩtwaragwo na kũu mbere nĩ kĩndũ gĩkĩ gĩtarĩ maitho rĩ nĩ kĩa mũtumia mwenyewe nĩkĩo kĩrutagwo na harĩa nĩkĩo tũgwĩkĩra maka gĩkĩrutagwo na hau gĩkaingĩrio na kũrĩa mbere
ĩgaingĩra njĩra ya ũciari ĩkarehe mathĩna maingĩ kũu biũ, gĩgacoka gĩkaingĩra njĩra ya mathugumo ĩkarehe mathĩna maingĩ. Now to make it even more interesting, E. coli rĩ nĩyo kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga kĩoro kĩnunge ũguo kĩnungaga. Koguo mũtumia nĩ akũnunga. Rĩu na kũu mbere rĩ gũkwambĩrĩria kuma indo iranunga ta ũguo, na infection ya E. coli ti kĩndũ kĩega. So nĩ treatable. Nĩ treatable. Wega wayo nĩ treatable. No the best thing nĩ atĩ gũtigakĩingĩrio na kũu. Koguo atimia othe rĩ ngwĩciria ndaugire rĩngĩ atĩ matiũĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ magakorwo methambĩte wega biũ. Atĩ matiũĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ marĩkorwo nĩ mũthamaki. Magakorwo mathambĩtie na hau biũ nĩguo kĩndũ gĩkĩ gĩtakĩrĩ maitho kĩndũ gĩkĩ gĩtakĩrĩ maitho gĩtigathiĩ gĩkĩũnganagia indo gĩtakũbatie kũngania kĩingĩrie na kũu. Harĩ kaũndũ wagwetire o tũgĩthiaga ta tũgũtiriha ũhoro wĩgiĩ UTI. Rĩu na nogire hena ũtiganu gatagatĩ-inĩ ka UTI na STD. Ta twĩre rĩngĩ. UTI nĩ kuga urinary tract infection. Urinary tract infection tũngĩambĩrĩria na kĩanda yumaga urethra ĩgathiĩ njĩra ya mathugumo. Njĩra ya mathugumo, karima kau kamũberethi kau ka kũruta mathugumo ĩkambata ĩgathiĩ thũngĩ, ĩkambata mĩberethi ĩngĩ ĩtagwo ureter ĩgathiĩ kidney. Ĩyo yothe ĩtagwo urinary tract infection. Koguo infection nĩ ĩkorwo ĩnĩho ya kuma bladder ĩthiĩ kinya kidney. Ĩthiĩ kinya kidney. Na ũru wa UTI rĩ nĩ atĩ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ ndaramĩigua ĩrĩho especially atimia. Koguo no ũkirĩrĩrie ũturwo gĩthuguma. Usually nĩ gũkwĩra he kaũndũ. Ũgĩthiĩ gũthumwo ũkaigua aturwo, kana ũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria gũthumwo ũkaigua tongĩenda gũkihĩra mathugumo macio na gũtinda ũgĩthiĩ gũthuguma maita maingĩ. Ũngĩigua kaũndũ ta kau kwanja ũrĩ mũtumia teng'era mũno kwa ndagĩtarĩ tondũ wahũthĩrĩria ĩgũthiĩ thũngĩ na yakinya thũngĩ yakĩra handũ harĩho nĩ ũgũtigwo na gũturwo. Yambĩrĩrie kwambata na kidney, na ĩyo nĩ thũkagia kidney. So ĩyo njĩra yothe nĩyo UTI, nĩyo nĩ completely treatable ĩngĩnyitwo in time. No ũrĩa ingĩra andũ nĩ atĩ matigage gũthiĩ kwĩtia ndawa on the counter atĩ ndĩna UTI negera ndawa, because UTI ĩrehagwo nĩ bacteria mĩthemba na mĩthemba. Koguo no nginya mũtumia aneane mathugumo mathiĩ mekwo culture nĩguo monekane nĩ bacteria na ĩrĩkũ na ĩgũthondekwo na ndawa irĩkũ. No ndeto ici cia gũteng'era hau atĩ ũkerwo 10 minutes later atĩ laboratory 10 minutes later atĩ wĩna UTI, that is wrong. Especially tondũ atimia ũrĩa mombĩtwo, indo iria tũroraga nĩguo tuge UTI nĩ indo twĩtaga white blood cells, na atimia gũtirĩ ũtarĩ white blood cells yarutaga na hau ũguo. Koguo atimia ũngĩneana mathugumo ũguo rĩ mena white blood cells na mena leukocytes tondũ nĩguo ombĩtwo. Mũtumia angĩkorwo nĩ ara suspect na UTI, tũmwĩraga athiĩ kĩoro ambe athugume mathugumo mamwe kĩoro. Rĩrĩa kamũberethi kaitĩkĩte wega mathugumo rĩ aikie cuba hĩndĩ ĩyo atahe mathugumo hĩndĩ ĩyo acoke arute athugume macio mangĩ kĩoro. Ĩyo tũmĩtaga midstream specimen. Ti marĩa ma mbere. Tokũĩka ũguo tondũ ũguo nĩ kuga nĩ ũgũkora white blood cells nyingĩ na andũ aingĩ nĩ matritagwo kaingĩ na matiuma na mũrimũ. So athugume ũguo na mathugumo macio mathiĩ maikare thikũ 3 magĩkwo culture na sensitivity nĩguo matuĩke atĩ mena infection na ĩgũtritwo na treatment na. Yes. Teke njoke tondũ no ũgima wa mwega wa atumia. Harĩ twana twa kairĩtu. Yes. Tũgũtrainwo atĩa nĩ manyina ũhoro wa kwĩgiria bata mũnene. Mwana wa mũirĩtu egiragia bata mũnene arutĩtie na mbere, eheranagĩria magũrũ biũ, akoya tissue okĩrĩte akegiria kuma na mbere acoketie na thutha, akinyia mũico agaikia tissue ĩyo kĩoro, akoya tissue ĩngĩ akegiria again kuma na mbere gũcoka na thutha. Gũtikuma na thutha. Ihi kuma na mbere gũcoka na thutha. Kuma na mbere nĩ kuga atĩ
njĩra ya ũciari rĩ arutie kuma thutha wa njĩra ya ũciari tondũ njĩra ya kĩoro ĩrĩ thutha wa njĩra ya ũciari ahutie na hau acokie na thutha rĩu na tissue ndagacokerere rĩngĩ na rĩngĩ arĩkia hau rĩ agate arĩkia hau agate nĩguo ndakaige gũcokia kĩoro njĩra ya na mbere no agie ikorai tonete na mũndũrũme yes makigua na tũrona no gĩcigũre thĩinĩ wa atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ndĩrwo twekwe mũno gũtiriha harĩ maũndũ marĩa tũguaga ũhoro wĩgiĩ lifestyle diseases hihi ta cigwĩte narua iria hihi andũ aitũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya atĩ wathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ manũ maũndũ marĩa maita maingĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrorwo kĩũria kĩega mũno nyambe njuge lifestyle diseases mĩrimũ ta cukari nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcekwo na andũ aitũ especially no ũcekwo cukari ũmwe no nyingĩ kĩrĩa njugaga angĩkorwo facility na capability cekwo nyamũ ĩtagwo hemoglobin A1C neno icekaga ũrĩa cukari waku ũra average within 3 months ici nĩcio ngari iria ikuaga cukari na every 3 months nĩ ithũkagio ingĩ igakwo so we can monitor that acoke acekwo mĩrimũ ta cholesterol itirĩ ndariri actually ndariri ya cholesterol nĩ gũkũgũithia you know so cholesterol acekwo cholesterol nĩ maguta marĩa me thakame-inĩ na ona wĩ mũceke we ensure ni kwĩra andũ aitũ ona wĩ mũceke no ũkorwo na cholesterol njũru so cholesterol ti kumini gutunguha kana kuhija cholesterol ni maguta maria me thakame-inĩ acoke nyingĩ nĩ tugaga mũndũ acekwo pressure na pressure ĩno yagĩrĩirwo nĩ kũmonitor mũndũ aingĩra at least aheo na korwo nĩ ndagĩka ithatũ ahorere ĩcekwo ngũrani kabuku kana andũ arĩa mena thimũ magoe na ka app makahota ku program sukari warĩha pressure yarĩha na especially ũgĩka ũguo nĩ tũmenyaga rĩrĩa pressure ĩrakũnyita mĩrimũ ta stroke ĩyo na ndĩrĩ ĩyo most kĩrĩa twatakaga nĩ risk factors iria ingĩtũma tokorwo nĩ sukari okorwo nĩ pressure okorwo nĩ njohi mũndũ nĩ aranyua ka advice okorwo nĩ thigara mũndũ nĩ aranyua ka advice indo icio cierĩ atige irio okorwo nĩ tũkũrĩa njĩraga arwaru akwa it's very simple wenda gũkinya mĩaka 80 rĩa ta thungura rĩa mahuti rĩa matunda rĩa grains wenda gũkua wĩ mĩaka 40 rĩa ta mũrũthi rĩa nyama it's very simple waragũtũrĩa ta nguru but the best food tutorial na matharũ ucoke ũrĩe matunda ucoke ũrĩe grains minji njahĩ njogo no ũrĩe ngũkũ thamaki nĩ njega iria no ũrĩe nuts kũhũna nĩ relative na wanza kũrĩa nyama ndĩrĩgwo citige no ũmenye moderation for every nyama warĩa maboga tondũ maboga nĩ marĩ antioxidant iria igũhota kũnina cancer kana anything that is caused by so key thing either you choose kana kũrĩa ta mũrũthi tondũ aitũ nĩguo mareka okorwo manjia Friday akorora mũno atĩ ũrĩa ũrai aririkana hena gakũkũ karahĩa handũ na nyama ndĩhũnagwo so kĩrĩa ndũkarĩe kũhũna no so we need to ũgima waku wa mwĩrĩ wanjagia rĩrĩa wokĩra tire wathi kuona ndagĩtarĩ na exercise andũ aitũ matige gũtuĩka nĩ ngari nĩ matatũ nĩ ndirauga itikahũthĩrwo ndirauga nduthi itikahũthĩrwo but walk yes kiugo kĩa mũico tondũ mam nĩ gũtiriha tũragithie tũgĩtirihaga kũrĩ atumia kũrĩ ciana cia airĩtu na mũno mũno ndĩramenyirio mũthenya wa Saturday nĩ World Menstrual Day ndĩũka nĩ wĩ kwĩna kaũndũ ta kau mabatiĩ ku observe kĩ mũthenya ũcio wa Juma first of all menstruation nĩ normal ko ti mũrimũ tũgĩthoma twĩciragia nĩ marwarire ti mũrimũ na as long as mũndũ arĩ this side of menopause na nĩ akinyĩtie mĩaka ya kwambĩrĩria period nĩ akũgĩa period the main thing nĩ kũmenya ũrĩa kũhandle that period tondũ nĩ ũndũ utakĩbatie kuonio andũ othe atĩ kwĩtha kamera uma na kũu kĩanda koguo mũtumia mũirĩtu nĩ abatie kwĩmenyerera akĩbandĩke wega ũhoro-inĩ wa kũgirĩrĩria tucithomithio nĩ manyina na indo iria mabatie kũhũthĩra na iria matabatie kũhũthĩra marwaria yengi kamacina thĩinĩ wa market mabatie kũrora kĩ first of all pad nĩcio ingiuga to date ingiuga pad nocio kĩndũ kĩrĩa best tondũ kĩna nja cici ciretwo menstrual cups kũrĩ ingĩ ciraingĩria rĩera na ti njũru but tamponi nĩ njũru menstrual cups kũringana na kiasi
tondu iri na guku kianda irongania thakame ona kuria kianda itirakuhiriria cervix icio angĩkorwo nĩ walking mũndũ areka no akĩhũthĩre hĩndĩ ĩyo no kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ pad ĩno ĩrĩ nja rĩu kĩrĩa mũndũ abatiĩ kũrora pad nĩ atĩ ndũgathiĩ gwetha ĩrĩa scented ĩrĩa ĩranunga wega because icio nĩcio iratũma atimia mahĩe na kũu airĩtu mahĩe matuĩke allergic so it should be an unscented ĩtarĩ na mũrukĩ ona ũrĩkũ na of course pad ĩkĩthondeketwo nĩ in hygienic manner. Ukoragwo Nairobi Hospital. Ngoragwo Nairobi Hospital. O kugutire kundu kungi. Ngoragwo Nairobi Hospital. Nikuo wabici yako ĩrĩ Doctors Plaza. Nikuo ngoragwo. Asante. Yeah. Ndagĩtarĩ. Andũ megũkuona kũ? Niĩ ngoragwo harĩa wahĩtũka Rwaka etagwo Kahigo Stage na thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Medical Center na njĩre andũ aitũ ũndũ ũmwe mabuku mothe ndanathoma nyonaga nyamũ yothe yanathie extinct dinosaurs ciothe ciakuire irũngie tutigetĩkĩre gũkua tũrũngie thiĩ ũcekwo na gũcekwo ti kuga hena mũrimũ ũringana thikũ ĩno ya menstrual day ya rũciũ nĩ Friday nĩ Saturday ningĩra mũtumia wothe wĩna kana either kanini ge appropriate age ya kwarĩrio ikarathi ũgerie kũmerethera nĩkĩ use that opportunity encourage advice menstruation nĩkĩ na ũngĩkorwo na teenage mwari ũhoro wa STIs na mĩrimũ yothe na ũhoro wa kuona kĩmwĩrĩ tondũ that's the essence mĩrimũ thikũ ici itirehagwo just for the fun irehagwo gũthomithia. Okay. Yes. Okay. Tũgũtiriha hau tuma na ndagĩtarĩ Jane Wakage twakena Wakahe toge Dr. Jane. Rĩu kuma kũrĩa Nairobi Hospital twacokia ngatho ĩngĩ ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga twacokia ngatho nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno itũ na hwaĩ-inĩ tũgũkorwo twĩ nawe na professor kuma thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gũkera nĩtũkambĩrĩria na ithagumia thimo 28 kamwari kemwe ĩkuaga mũndũ mwaganu amakagio nĩ kĩruru no mũndũ mũthingu eyũmagĩrĩria ta mũrũthi thimo 28 kamwari kemwe mũndũ mwaganu amakagio nĩ kĩruru no mũndũ mũthingu eyũmagĩrĩria ta mũrũthi mũgena ihinda rĩega tũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ turahandire na ndagĩtarĩ turahandire mũmero ũretwo permanganate bene ndo turahandire ndakĩrwo tukiume mũgena mũthenya mwega mũno thank you mũno daktari thank you ukigena ihinda rĩega asante sana ũmũthĩ nĩ njũĩ ndagũthomithia kiugo